Andũ arĩa makoragwo magũmĩirwo nĩ mũrimũ wa mũkingo gũkũ bũrũri-inĩ makoretwo makĩgerera ihinda iritũ o kuma kĩambĩrĩria kĩa mwaka ũyũ kumana na ũnyihu wa ndawa iria mahũthagĩra o mũthenya cia ARV. Gũthĩnĩka gũkũ gũkoretwo gũcũngĩrĩirio nĩ kũhingĩrĩrio kwa ndawa ici mwena wa Mombatha kumana na ndũgamano ĩrĩa ĩkoretwo ĩhandĩte ĩgiĩ marĩhi ma igoti gatagatĩ ga bũrũri wa Kenya na rũhonge rwa ũheani wa ndawa rwa USAID. Standoff, as far as we are concerned, has been resolved and we should be receiving the commodities anytime. So that's what we are waiting for. Na mũthia mũthia thĩna ũyũ ũroneka gũthira thutha wa arwaru kũhinyĩrĩria ndawa icio irekererio na ihenya ta ũrĩa kwahoteka, ũndũ ũrĩa ũhanĩkĩte na gũkinyĩria rĩu nĩ irekereirio. So we do not push these commodities to the clients. The clients order what actually they need based on the number of patients they have. Mathandũkũ matanyihĩire 24,000 ma ndawa cia ARVs ũmũthĩ nĩ marekereirio kaunti-inĩ itiganĩte nĩ rũhonge rwa KEMSA, imwe ciacio ikĩheanwo nĩ rũhonge rwa PEPFAR ũndũ ũmwe na rũhonge rwa Global Fund, arwaru magĩtanywo kwambĩrĩria gũciamũkĩra mũthenya wa rũciũ. We are assuring the nation that no patient is going to miss drugs. We have adequate stocks for those patients, and when they visit these facilities, they'll be able to be dispensed for these supplies. Ndawa icio iria nĩ cia mũigana wa ciringi 1.2 birioni igũkorwo ikĩamũkĩrwo nĩ arwaru matanyihĩire 1.1 mirioni kwa ihinda rĩa thikũ 90, ona gũtuĩka rũhonge rwa ndawa rwa KEMSA rũtinetĩkĩra gũtarĩria kana ndawa icio nĩ igũkorwo ikĩigana. So we supply monthly to the facilities, and we expect these facilities to have at any time 2 months of stocks, which means that at any particular time, these facilities will have a 3 months stock. Kenya is going to start producing TLD. Universal Pharmaceutical Company, which is stationed in Kikuyu, has been given the license by WHO to start producing. Hau kabere arwaru makoretwo makĩrũrũngana kumana na wagi wa ndawa icio, magĩtigĩra kũhinyĩrĩrĩka amu ũgima wao wa mwĩrĩ ndũngĩagĩrĩra mategũcihũthĩra. O ta rĩu niĩ iria ndĩrahetwo ndigĩtie ĩmwe ya rũciũ, ũguo what next? Gũtirĩ na ndawa. The only thing we want, the only thing we are asking for is treatment. Gũkĩrĩ ũguo, mũhatĩkano thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ nĩ ũtanyĩtwo kwĩyumĩria arwaru makĩgĩra ndawa. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.